Geithĩka mũno mwĩroreri wa Ngatho TV ngĩoka kũrĩa guothe ũratwĩrĩra wĩ thayũ thayũ thayũ. Oro hamwe nani ndĩ thayũ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno gũkorwo ndĩna mũgeni, no nĩ njũĩ ti mũgeni rĩu maitho-inĩ manyu. Kwamba ndĩmũnyite ũgeni ambe amũgeithie tũcoke tũthiĩ na mbere kuma hau. Wĩ thayũ? Ndĩna thayũ. Karibu. Nĩ wega. Wa mbere njuge shalom. Ndoiga shalom. Rĩu icio nĩ ngeithi iria cigeithanagio nĩ andũ a thayũ, na nĩ kuga thayũ. Nĩ ngeithi tũciona thĩinĩ wa maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Luka ũngĩthoma 16 harĩa mwathani ocokire gũka kũmakora. Heragwo mũrango nĩ warĩ mũhinge, no aingĩrire o ũguo incognito. Rĩu waigua kiugo ta kĩu nĩ gũka aterĩgĩrĩirwo agoka o rĩmwe akĩgwa gatagatĩ kao nao makĩmaka akĩmera shalom. Amerire thayũ, mwĩna thayũ, gĩai na thayũ. Icio nĩcio ngeithi, nĩkĩo tũgeithanagia thayũ na Gĩkũyũ, Kĩhibirania kana Gĩisiraeli tũkoiga nĩ shalom. No rĩu rĩ, ngeithi icio ithĩ citiarĩ cia itũũra, atakĩrĩ cia mũndũ kĩũmbe? Ngeithi ciarĩ cia itũũra. Kaĩ kwĩ ngeithi cia itũũra? Makiugire atĩrĩrĩ, o itũũra rĩrĩa mũrĩthiaga mũraugaga thayũ ũrogĩa itũũra rĩrĩ. Mũrĩmeraga thayũ ũrogĩa itũũra rĩrĩ. Mũrĩũragia ene kũu mwĩna thayũ. Ene ti mũndũ kĩũmbe. Ene itũũra rĩu. Nĩ ene itũũra rĩu kana mũciĩ ũcio mwatonya. Mwathiĩ itũũra mwatonya mũciĩ ũcio mwatonya mũkoria ene kuo. Kwĩna thayũ. One. No makiuge atĩ thayũ ũrogĩa itũũra rĩrĩ, na rĩu inyuĩ mũgeithanagia mũndũ kĩũmbe, like a personal thing, mũndũ kĩũmbe. Reke tũthome rĩandĩko. Luka 10:5. Luka nĩ 10:5. Na rĩrĩ, nyũmba o yothe ĩrĩa mũrĩtonyaga, nĩ nyũmba o yothe ĩrĩa mũrĩtonyaga, ambagai kuuga atĩrĩ, ambai kuuga atĩrĩ, thayũ ũrogĩa nyũmba ĩno. Thayũ ũrogĩa nyũmba ĩyo. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wendaga thayũ kuo, kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wendaga thayũ kũu, thayũ ũcio wanyu, thayũ ũcio witũ, nĩ ũgaikara nake. Nĩ ũgaikara na mũndũ ũrĩkũ? Ũguo twatonya mũciĩ tũkera andũ acio thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Amani ya Bwana na iwe nako wĩika. Amani ya Bwana iwe nawe Ngatho. Ũguo rĩtho ndagĩkora mũndũ ũmwe no nginya ndĩkĩarie nĩ mũndũ ũmwe ndĩreka atĩa? Ndĩrakĩmwĩra thayũ wa Ngai ũgĩe nawe. Ũguo nĩ kuga shalom. Niĩ ndiagĩciragia ngeithi ici no cia mũciĩ. To cia mũciĩ. Reke tũthome Johana. Tũigue rĩu mwathani amakora atũmwo rĩ, kana ke ruta andũ gũkũ amaumĩrĩra amageithagia atĩ macemania. Johana cigana? Johana 20 mweri wa 26. Injili ya Johana nĩ 20 mweri wa 26. Ningĩ matukũ mathira 8, arutwo ake marĩ kũu rĩngĩ kũu nyũmba thĩinĩ, na marĩ na Toma. Nake Yashua agĩũka mĩrango ĩrĩ mĩhinge, akĩrũgama gatagatĩ-inĩ akiuga, gĩai na thayũ. Gĩai na thayũ. Niĩ ndakiuga ngeithi ici nĩ ta cia andũ marĩ aingĩ. Akorwo e ika ũkũmwĩra atĩa? Akĩrio herirwo atĩrĩ harĩa tũthomire Luka 10:5. Na rĩrĩ, nyũmba o yothe ĩrĩa mũrĩtonyaga, koguo nyũmba ĩyo mwahota gũkora mũndũ ũmwe kana ingĩ. Gĩbara mũbati kũgeithania atĩ tondũ ĩyo nĩ nyũmba. Nĩ handũ o hothe harĩa mũrathiĩ. Mũgeithanagia harĩa mũrĩthiaga, mũrĩranaga thayũ wa Ngai ũgĩe nawe.
na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wendaga thayũ kuo, thayũ ũcio wanyu nĩ ũgaikara nake, na kũngĩkorwo gũtirĩ, thayũ ũcio wanyu nĩ ũkamũcokerera, na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ, waigua ti andũ, kũrĩ mũndũ, koguo ngeithi ĩyo ĩrathiĩ he mũndũ, kũngĩkorwo kwĩ mũndũ. Rĩu rĩ, nĩ wega icio nĩcio ngeithi iria tũbatiĩ kũgeithania, tondũ rĩrĩa wera mũndũ wĩ mwega, wĩ mwega, ũkuga atĩa? Ndĩ mwega biũ. Kuga wĩ mwega biũ rĩ, kũu nĩ gũgũikia magerio-inĩ na gũtũma wende ũhũrwo nĩ Ngai. Nĩkĩ? Tondũ rĩu maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mathayo 19 atĩ mwega no ũmwe, na nĩ Ngai. Mwega nĩ ũmwe na nĩkĩ? Na nĩ Ngai. Ũguo gũtirĩ ũhoro wa mũndũ mwega, na ndũkaneĩte mwega, na ndũkanacukumĩrĩrio nĩ mũndũ agũtwarĩria kĩũndũ gĩa gũtũma wĩone kana wĩyuge wĩ mwega, tondũ mũndũ ũcio arenda gũkũninithia, arenda gũkũninithia rĩrĩa angĩtũma ũkinyĩre kuona wĩ mwega, kana kuga wĩ mwega, nĩ aragũtwara gĩtĩna gĩa gũtũma wĩtũgĩrie, naguo ũndũ ũcio rĩ nĩguo Ngai ararega wa andũ kwĩkĩrĩra, arenda gũtuĩka maũndũ-inĩ mothe rĩ nĩ ithe witũ ũragocwo eika. Ũguo rĩrĩa worio wĩ mwega ũkoiga ndĩ mwega rĩ, mũno rĩ, Mwathani nĩ oigire ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na mwega no ũmwe, nĩwe ithe witũ. No ũngĩenda kwagĩrĩra na wone muoyo, ikaraga ũhingĩtie maathani. Otherwise nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka ga gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Ngatho TV. Ndĩkĩre andũ ithe witũ nĩ ngũigua ndĩkĩte nĩ kuona kamweke gaka gakorwo ndĩ thĩinĩ wa channel ĩno ĩna ngumo mũno ta ndegwa ndui, na ngakĩmenya atĩ nĩ gũthiĩ haraya mũno channel ĩno, na tũkwambia kuonwo nĩ andũ me kũrĩa Boston, tuonwo nĩ andũ me California, na arĩa angĩ me kũrĩa mwena wa Britain Great. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũigua ndĩkĩte mũno ngĩũka haha nĩ ũndũ wa kũmenya atĩrĩrĩ, kiugo kĩa ithe witũ onakorwo kĩoneka nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, mũgambo ũcio nĩ ũthiĩte na nĩ ũrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nao andũ acio mamenyithie angĩ, nao makamenyithia kĩ? Andũ angĩ. Otherwise ndĩkiuge rĩu nĩ ndĩrakena nĩ ithe witũ, na ũndũ ũrĩa wa mbere ingĩenda kwamba gũkorwo ngĩaria ndĩ thĩinĩ wa platform ĩno nĩ kwamba kũmenyithia andũ atĩ yani ũrĩa ithe witũ endaga nĩ atĩ andũ maikare mamenyereire watho wake na mamenyereire ũira wake. Watho nĩ mwarie wa ithe witũ, tondũ ũkoragwo ũkuĩte maathani marĩa 10, ũgakua irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, na nĩ ũkuĩte mĩtuĩre ya cira ya kĩhoto. Kwĩna andũ moigaga atĩrĩrĩ maathani matiathirire meho, no andũ acio makarega irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo. Andũ a kanitha, especially andũ arĩa makoragwo manyitĩte ũhoro wa rĩrĩ wa ũkanitha, kana andũ arĩa metĩkĩtie kĩrĩra gĩa kuma Jerusalem, nĩ moigaga no maathani matheri matigarire, na nĩmo mũndũ abatiĩ kũhingia. Irĩra icio ingĩ cia watho ciaheanĩtwo nĩ Musa nĩ ciathirire. Rĩu rĩ, o makoiga atĩrĩ ona ũhoro wa matuĩro ma cira rĩ ndũrĩ ho. No rĩu mũndũ ũrĩa ũroiga ndũbatiĩ gũtuĩra mũndũ cira kana matuĩro ma cira mathirire rĩ, mũndũ ũcio nĩ arera andũ arĩa marega gwĩtĩkia nĩ makahĩa. Ithe gwĩra mũndũ nĩ ũkahĩa, ithe ti ituĩro rĩa cira, kana ti ituĩro rĩa cira rĩu ũragweta. Rĩu agĩkorwo nĩ gĩagĩthirire rĩ, ndũkĩbatiĩ kwĩra mũndũ nĩ akahĩa, tondũ rĩu rĩ kũu nĩ ũhoro wa gũtua cira, ũkoiga mũndũ ũrĩa ũiyaga. Rĩu rĩ ti gũtua cira kwagirĩtio nĩ maandĩko, no maandĩko moigĩte atĩrĩ akorwo nĩ gũtua cira rĩ, ũtue cira na kĩhoto. Kama una hukumu kwa haki. Rĩu twĩ hamwe, ithe witũ endaga ũtui wa cira wa kĩhoto, ti ũtui wa cira atendaga.
no enda mundu akone gutwiro cira na kihoto no ti ati ndagatwiro cira uguo twi wa cira wikuo irira cia watho wa kurumirirwo ciikuo na maathani ma Ngai mari 10 mekuo na matigathira magutura tene na tene. Thomera thiini wa ibuku ria yani thomera ibuku riu ria kiria 18 maundu ma Lawi 18 ambiririe muhari wa 3 ati maundu macio megutura tene na tene haria herirwo ati uruithie kahii gaku na thiku 8 hagutura tene na tene na warega ukaruithia gagutura ke mugiro na ithe witu ri in fact kwi handu ithe witu endaga kuraga Musa ni undu wa kihi giake gukorwo gitaruite na ni aringitwo ni muraika nginyagia riria mutumia oire ihiga akiruithia kahii kariku aikia gakonde gakana kau maguru-ini ma Musa ri Musa akihana tariuka na agithii na mbere na wira ithe witu ndendaga maundu macio na nikio riu thiini wa gucokethia thiini wa maundu ma Lawi 18 hau muhari wa twambirie muhari wa 3 kana wa 4 oro wa irira icio cia watho muhari wa 4 matuiro makwa ma cira nomo murirumagirira niguo na mumenyagirire irira ciakwa cia watho wa kurumiriro mutwaranage nacio nie ni nie yawe Ngai wanyu. Oguo irira ciakwa cia watho tacokera matuiro makwa ma Ngai ma cira nomo murirumagirira na mumenyagirire irira ciakwa cia watho na irira cia Ngai cia watho wakwa wa kurumiriro tutwaranage nacio nie ni nie yawe Ngai wanyu. Thoma hau hangi tuigue no citurie mundu muoyo tondu ucio menyagirirai irira cia watho wakwa wa kurumiriro ona matuiro makwa ma cira maundu macio mangirumiriro ni mundu mamuturia muoyo nie ni nie Ngai. Oguo Ngai kana ithe witu aroiga atiriri mundu angirumirira maathani ma Ngai irira cia watho wa kurumiriro na matuiro ma cira undu ucio no utume no guturie muoyo. Opposite oguo ri ni ati ungia kurumirira ri ni ugukua. Ogo kumaanisha mundu angirumira watho ndagakua. Mundu angirumira watho ndangikua na ndiriga ndangikua mwiri tondu riga atiriri thiini wa mwiri uyu mundu enaguo ri ni uri mahinda maguo ni magere no urakirumira watho na mwiri uyu ti ndiriga matiko makoiga atiriri mundu uri uhingagia watho wa ithe witu ri eragwo gatura aiganie uture uiganie ndugukwena miaka 60 ndugukwena 70 ndugukwa wina 90 ugutura mwiri waku ri niguo ukuigania tore rucucu akinyete handu ena miaka 110 aigua kwina kana gakua ka muthuri muna akoiga oi Ngai wona ugire mwana ucio handu ha ungire no aneiganiti we umuthi no igua muone akua uge kiugo ta kiu niki bado njarithika na kuishi riu kona athiri nduiganitie gutura mundu gwitwo uria niwe wari murathime muno Daudi aikarire wajira na ciana igiri roete gagatatu wena cigana o kamwe tu kau ne kega niyo no anjitegerie nguhekirira kimata wena kau no korwo nduri no njonoke muno kwaria maundu mangi haha tondu kirira kiragwo ni urathoni na twiritwo tukiarie kama kirivyo tondu tungihitia tunire okana mwena na mwena uyu riu na ithine twacemania na iboko njuge atiriri njuge mwana yani mundu gwitwo Daudi ri ni warathimitwo na arikia kurathimwo agikura no akura ri akurire biu agikorwo atiriri ona wira wa gitanda ndarahota
Riu ri he maundu waritie akoiga ati Solomon niwe ugathana na ni ariganirwo ni gukura. Riu oka kuririkanio akero Abisalomu ni oire wathani akero githe tuigite githe tweritwo ni Ngai githe ti Ngai woigite ni Solomon. Riu ng'ani akiriwe wina wathani akori ati kurathi atia agakura u ati no arehero kairetu kaigo hakuhe nake nigetha kamwikagire urugari ti makome nako niko urugari tu tondu aturire eka atia aigania. Pointi yakwa ni gucokagiria muthuri amba guthi kundu kuraya muno agacoka guku nigetha oke gucokerie kiuria. Uguo mundu ature aiganie na nikio yashua Mesaya kana yashua kiaria roiga atiriri ngutiri mundu uka kurinie ataguciriirio ni ithe witu uria wandekirie na ni ngamuriukia muthenya uria wa gwika atia wa kurigiriria nitamuvuvua huyo mtu. Uguo kwaigua kiugo kia Ngai kioiga ni ugatura tene na tene. Ithe itu ndararikania nawe na kana mwiri waku na ikonde ciaku cia mwiri ihohe aja wachana na wewe agikorwo ihinda ria guka gucenjia mwiri ucio uthie kiria ritina kinyanira ni mwiri wa hoto ni cheria we aigire ni undu wa andu kwihia ri tondu thiine wa mandiko me thiine wa yumo igaga mundu ni muigire mihaka iria atangihota gwika atia kwagarara ona ungithinga muhaka uria Ngai aigire ukonie mwiri wa mundu ndungihota kwagarara ona ungiria matunda mariku ona unginyua ndu ona ungicenjio ngothi ucenjio ringi no riumana. Riu kona atiri tondu hena mihaka miige ikonie uhoro wa mundu hau no ndoiga atiriri watho ri mundu amenyerera ri agatura tene na tene. Gutura tene na tene ne ntano ithe witu arona ndarona oka muturire kau gaku arona roho ucio wa mundu ucio ni uguthie no gatura tene na tene kuria guothe ithe witu agakoragwo roho wa mundu ucio na mundu ucio agakoragwo kundu kuriku kundu ku na riu we ikejuri kiuria giki kana kanini gakuwa ri nako tikehia gati uyo na kiri akuaga niki riu ri tuinaga atiriri ati gakuaga niki tondu kau ni innocent gati wega na uru no ndurakora ni karakua riu hena mandiko moiga uthamaki uyu ri ni witu na ciana citu thiini wa Deuteronomy ni aragie kuiga atiriri ati yani kirage kia watho ri muciari akaruta ciana ciake nigetha ciana icio nacio ikaruta ciana cia ciana ciao kuria guothe kurutana gukirira kia watho na matuiro ma cira na magaika marumitio ri kundu kuu ri ciana itingikua kugutire mundu ungigia nda yume kugutire mundu ungituika ati ni agia kana gakua kana mundu akua kiheo mwana gutigia maundu mariku maundu mau moneka kuria kwagararitwo watho ya andu aria mahingicitwo matoe watho acio riu acio mahingicitwo matoe watho ri nikio riu kwina muraika uranirira iguru akoiga atiriri andu moime thiini wa kihingicano kiu maruto watho nikio tureketio nigetha tutaririe watho wa ithe witu niki iria cia watho wa ithe witu niki matuiro ma cira ma Ngai niki nigetha andu mamahingie mature muoyo na nikio rorona mundu ri thiini wa Sodomu na Gomora ri ithe ciana ciothe itianiniro cianiniro tondu aciari ao matiaciarutite kirira kia watho ona akorwo ni ngenge ri situagirwo ituiro kuringana na anene ao aria matamarutite irira cia watho ukona Nineve ciana icio nacio ciari o about kunino no riria andu acio meririre na makiona mehia mao magitua macokerere Ngai na makihumba makunia makihoya mehingite riu bururi ucio no wahonokirwo na ciana iria ciari ku uguo riu niguo gwithiaga ati yani ithe witu ri agitwira andu itwiro ri atuagira ithe na muriu
na ciana ciake icio itaihingĩtie watho ũrĩkũ. Na nĩkĩo ũrona ithe witũ marakara make maingĩ amakinyagĩrĩria mũthuri. Na nĩkĩo ũrona andũ arĩa aingĩ mambaga gũkua nĩ athuri. Atumia magacoka kana ona magatigana nao, magathiĩ makahika magatuĩka anakũ. Ũguo ithe witũ ndakoragwo na thĩna mũno na mũtumia. No nĩ akakorwo na thĩna nake tondũ harĩa heragwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ iru rĩtakoinwo. Kana hakerwo atĩ gũtirĩ rĩrĩ, kanua akĩaria na kanua ga Ezekieli aroiga atĩrĩrĩ, rĩu mehia ma mũriũ matikũrio ithe na maithe matikũrio mũriũ. Rĩhia rĩa mũndũ rĩrĩũragio mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa? Wĩhĩtie. Reke tũcoke thĩinĩ wa ũrutani wa watho na wũira nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Hena ũndũ wokire na ũkĩeheria andũ ũhoro-inĩ wa watho wa ithe witũ na wũira. Rĩrĩa ndĩrarĩ haha nĩ ndoigire atĩrĩrĩ, watho thĩinĩ wa Biblia kana thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩtagwo Biblia rĩ, ithe witũ arĩtie thĩinĩ wa ikĩro ithatũ. Na arĩtie gĩkĩro-inĩ kĩa mbere watho ũkĩheanwo. Akaria gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ watho ũcio rĩ, ũrĩa weheririo nĩ Saitani. Na haha nĩ ndĩrenda tũiguane na wega biũ atĩ ũrĩa watho weheririo nũ? Saitani. Good. Ũgacokera nĩ Saitani weheririe ũ? Watho. Ti mwathani weheririe, nĩ Saitani weheririe watho. Andũ nĩ maigĩrĩire mwathani igenyo nyingĩ mũno. Mwathani oka nĩ eheririe watho. Nona? No ti mwathani weheririe watho. No weheririe watho nĩ Saitani. Reke tũrore ibuku rĩmwe rĩa gũtwĩra biũ atĩ nĩ Saitani weheririe watho wa Ngai, ti Jesu na ti Yashua weheririe watho. Nĩgetha andũ na madamathaitha matige kũigĩrĩra mwathani kĩgenyo gĩa atĩ nĩ eheririe watho. Ndĩ Saitani eheririe akĩigĩrĩra Yashua nĩwe weheria kĩ? Watho. Na point ya gatatũ nĩ watho ũcio ũgĩcoka. Na rĩu haha nĩho tũrĩ, tũcokie watho ũrĩa weheririo nũ? Nĩ Saitani. Thomera thĩinĩ wa Danieli 7 mũhari wa 25. Kweherio kwa watho. Ngai tiwe weheririe watho. Toguo Mũithĩramu tũraragia nake oigage atĩ andũ maheirwo watho wa Thabatũ, na rĩu makĩrega kũigua watho ũcio wa Thabatũ wakafanyika manyani na ngũrwe. Rĩu akũiga andũ acio matuirwo ngũrwe na magĩtuo nyani nĩ nũgũ. Na rĩu atĩ Ngai akĩeheria watho ũcio wa Thabatũ, rĩu akĩrehe wao wa iharĩria wa Friday. Mere nĩ tũroka Mũithĩramu ũkĩte tũgũkora. Thomera thĩinĩ wa Danieli 7 mweri wa 25. Ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ahinyarie arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ningĩ andũ acio makaneana moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda. Thĩinĩ wa ũthamaki wa kana wa mũico ũrĩa ũraninũkia thĩ, herĩtwo nĩ hakoima mũndũ ũmwe na nĩ hakoimĩra rũhĩa rũmwe thĩinĩ wa nyamũ ĩyo ya kana yarĩ na hĩa 10 kana yarĩ na athamaki 10. Athamaki acio 10 rĩ, hakĩrwo nĩ hakoimĩra ũngĩ ũmwe agakorwo wa 11 eheria 3 magatigara igana. Ndakwĩra marĩ 10 hakiumĩrwo ũmwe thĩinĩ wa hakĩgĩa na ũngĩ woimĩra thĩinĩ wa moka ke 11 minus 3 matigare kĩ? 11 minus 3 nĩ kĩ? Mendo Sam. 8 good. Rĩu nona rĩu gathabu thaka nĩ kahũthũ mũno. Magĩtigara 8. Acio 8 rĩ, karuhĩa kau rĩ gakĩmera, gakĩneneha, gakĩgĩa na maitho na kanua karagia ndeto cia ũrĩa kareĩra. Ti ũrĩa ithe witũ arakera. Na kuma ndagĩka ĩyo
riu ni wona kambia kwaria miario ya kwira muthamaki ucio ambia kwaria miario ya kwira ni kuga atiriri gagicoka akacuthi akioneka kang'etheirie andu aria mateine na Ngai aria mamenyagira maathani make gagicoka gakigeria kugarura ciathi na watho wa Ngai na haha niho thayo yaku iroiga thaa ici ni thaa cigana 11:03 yandikite ki 17:03 rathi na ki kiria 24 riu kone we ngiri gwi thaa 10 yandikaga 4 yani ikigarura watho wa Ngai ne kigarura mathaa ni yahotire thomera Danieli 8 ya kiria Jeremia 8:8 tondu no tuthome hau nake mundu rathikiriria haha ni andegete muno ajire hau herirwo ni akageria na ndakihotire turora kana ni yahotire undu ucio aritoboa tondu riu turenda kumenya ati watho wa Ngai ni weheririo na ti Ngai weheririe ati togu mwithiramu aroiga Ngai ni eheririe horo wa thabato akihereria andu acio maremwo ni kuhuruka akiuga thabato yahetwo Muisiraeli nigethe mukinyie Kanani na riu ni amaremirwo niyo riu ikieherio ni Ngai gutiri kindu ta kiu thomera ria ndiko tuigue kana no weheririe watho wa Ngai Jeremia 8:8 Jeremia 8:8 mwahota atia kuga ati turi ogi na watho wa Ngai turi onaguo no riri kiandiki kia maheni kia andiki marua nikiugarurite gigotuo wa maheni nikigarurite watho ucio wa Ngai witu ugatugo wa maheni riu ni undu wa gitumi kiu andu watho uria menaguo makiuga mena watho wa Ngai ri ne wagarurirwo no gituo wa maheni uguo kiri andu manyitite ri ti watho wa Ngai no manyitite watho wa maheni wa andu thoma ria ndiko tuigue ni undu uguo andu aria metuaga ogi ati andu aria metuaga ogi ni guconoka maconokete mundu ucio witua mugi wa dini mundu ucio uretua ati niwe muhunjia munene ni undu uria anyitite ati agathoma Bible kana akanyita kirira kia Ngai thaa ici ni guconoka araconoka niki ni agegearu ni kugegeara maragegeara na tondu makahenererio ni kurega maregete utarani wa Yawe ni kurega maregete utarani wa Ngai riu ugi uria makiri naguo kiu nikio kiuria kiria marorio riu ugi uria makiri naguo ri ni uriku ukiri uriku uguo ri nikio ndirera atengera andu atiriri we urathi gutara namba ya saitani ukoya karamu ukero ni computer ati ugatara 6+6+ kiria kingi ukona 66 mundu wakwa ni urite muno we uratara Vicarious Field Day ugatara kanamba ka ukoiga ni Vicarious Field Day we ukona ati yo niyo 66 ni kura urite tondu ngiota gutara nduma na nduma ndungiota kuoya ugi watho guthathaure thu naguo uhoro cio ndungihoteka uguo ri ugi uria menaguo ri ni ugi watho na ithe witu ndarautambura augi uria ithe witu atamburaga ni wa mundu uria uhingitie watho wake tuiguaga Misiri eigana uria eigana yaigirirwo moko-ini ma mundu wari na watho wetagwo Jusufu akimibanga miaka 7 kuhota kuiga irio iria ciahotire gucoka kurio miaka ingi 7 riria kwari na ng'aragu uguo mundu wina watho wa ithe witu mundu ucio ni mugi muno Kenya ingigirwo moko-ini makwa ndagika ino ndimibange na horo wa watho na uira gutire mundu ungikara arata na gia kuria uguo kuga ni gwitia ri ni oige no ni ndakwira atiriri yaigirirwo moko-ini ma mundu wari muthingu wetagwo Jusufu miaka 7 akibanga bururi ucio na nginya miaka iyo ingi 7 ya ng'aragu thi yothe yagiraga irio kuu gutwikite niko kwari gutonge no akinyita uguo ugi uria makiri naguo ni uriku twaigua atiriri muregi watho uria wagarurire na akieheria watho ri ni Saitani
na undu wa karuhia kau kamerire ga uthamaki wa kana na niko keheririe ciathe cia Ngai na gakieheria watho wa Ngai na ithenya ria uguo ri gukigena mucemanio wacokire ugicemanio thiini wa kundu gweta Roland Kashia he muini wa ibini ria kiuga atiriri mucemanio wa Saitani na andu ake maracemanirie kuria mucii munene mariririe maundu katha bakatha uria na riria mariririe ri undu uria mariririe ni uria mangihota gutan na kuehereria andu tondu mwathani riria okire ri here botuinaga rurago nyamu iria yari ho tene kiringo iringo ria gikuo na riu ninge ni honu mundu uria mugi ni amenye Saitani tene oragaga andu ahuthirite athamaki andu a Ngai akamanyita wakorwo kihuruka thabato kang'eo aninaga andu acio na hiu cia njora na kumaikia miaki-ini kumarithia miruthi ta Danieli ni urona Hanania Shadraka Meshaki na Abednego magikio mwaki-ini ni undu wa kuhoya muhiana niguo ithe ndurona uguo riu ri ukona ati tene ri aruaga na andu aria maranyita watho wa Ngai kumafeci kumoraga no riri riria mwathani okire nio waringire nyamu iyo yoragaga andu ri akimeri kwina andu mageragia kuga atiri uthamaki-ini wa kana ri karuhia kau kari popu fulani niwe waguthiro na niwe waguthiro nona kwina andu mageragia kuga uguo no tareke tuine rwimbo ruru muriithi nionire Adamu ahenio akiumbura ni agoka enyia ciarwaringe nyamu ya thi mutwa mihehenje one uguo no uraringa nyamu ya thi mutwe amihehenje no aringire nyamu iringa ria kiurago ni muriithi no good kura wacokagia na wikire volume wekira volume ukaiguika uri okuo ni wakiguika uri okuo karia ta Hawa mundu wi muoyo kana Hawa na Adam ni mundu wi muoyo na Hawa nake to mundu umite he mundu wi muoyo one riu ukaragia ta mundu wi muoyo na ukoiga ati muriithi niwe waringire nyamu ya thi ni Saitani mutwe akimihehenja nyamu iyo ri yaringiro riria yoragaga andu oka riria aririe ri na ciugo iria gaturume aririe ri uhoro ucio aririe ri ona angikorwo we akwiriire kihinda kiu ri ona atumwa ake aingi makwiriire kihinda kiu ri ni waguraririe nyamu na ni waguraririe Saitani o ati riu gutingiahotekekire mundu uraria uhoro wa Ngai riu ningi acoke kuragwo na ruhiu riu nikio macaririe riri another option irago ngiona nyamu yo yaringitwo iringa ria gikuo riu niho magicaria njira ingi magioka na means ingi Saitani agioka na means ingi na riu means yo okire nayo iyo means yari nditu muno tondu yo ni anguririe uhoro wa Ngai guku thi kabisa no kiehera na gugitigwa ati gutire mundu wina uhoro no ria wina guo oragago no uhoro uriku ucio riu we na njira iriku na njira ino ya ati macemania mucemanio wa Saitani nake ni marikanire maundu mana na mwendi wa gatano andu marekererio kanitha mabatithio maigirwo moko ona kuhonoka marekererio no matikare komerire ugu kwaririo uhoro wa maundu mana gukiario uhoro wa andu marekererio kanitha mabatithio maigirwo moko na kuhonoka marekere no matikare komerire yani mwathani ne waringire nyamu yo iringa ria ki ria kiurago akiringa iringa ria kiurago nyamu yo gika atia riu Saitani ria arahukire ri mana maundu mau mana magicokanirira riu andu mareheirwo kihonokio gia kwirwo turia andu ha no matiwe kuria kioimire unafaa kila kitu katika maandiko inasema hivi muigaga ati mbegu ira yaguire tiri-ini munoru
kwari na mbegu inya, imwe yagwire runyanjara-ini, ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩgwa mĩigua-inĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩgwa mũkĩra wa njĩra, ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩgwa tĩri-inĩ mũnoru. Mbegu ĩrĩa yagwire tĩri-inĩ mũnoru yaciarire 30, ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩciara 60, na ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩciara kĩ? 100. Mbegu ĩyo yagwire tĩri-inĩ mũnoru nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga ũhoro akenda kũmenya gĩtũmi kĩoho. Wero nĩ mũndũ turie ndu ngũhoere ũhonoke, enda kũmenya ũhoro ũcio nĩkĩ. Ũguo nĩguo andũ mabatiĩ gũkorwo makĩhonoka. Tondũ rĩ, nyamũ ĩno nĩ yathondekire structures ingĩ na moka nacio rĩ makĩeheria ũrĩa Ngai atigĩte aiga andũ mahonokage na matonyage ũhoro-inĩ, makĩiga mũbango ũngĩ ũrĩa makanitha mothe rĩ magwĩte thĩinĩ waguo. Na acoka athi mwena ũrĩa ũngĩ rĩ agĩkora nao mũthigiti, nao makĩigũra kĩrĩra kĩao nĩ Saitani kĩogomu. Rĩu akĩmenya thĩ yothe nĩ amĩhota. Na rĩu rĩ kĩrĩra kĩrĩa arehire rĩ nĩ kĩrĩa eheririe. Ta thomera ibuku rĩa Injiri ya Mathayo 3 na hau mũhari wa mbere. Ũkona atĩrĩrĩ, gwatuĩka makanitha mothe rĩu andũ marekererio mathiage makanitha. Ũguo rĩrĩ ũrathiĩ kanitha nĩ ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kanitha ĩno ndĩrathiĩ tondũ wa watho ũrĩa ũraheanirwo nĩ mũcemanio wa Saitani na andũ ake, kana ndĩrathiĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Mabatithio ũyũrio ũkĩbatithio ũrabatithio nĩ ũndũ wa kĩhoto kiumanĩte na Saitani na mũcemanio wa andũ ake, kana nĩ kĩhoto kĩa Ngai. Ũkĩigĩrĩrwo moko, ũraigĩrĩrwo moko kĩhoto-inĩ gĩa ũtuĩke wa mũndũ ũmũrũmagĩrĩre kana nĩ ũtuĩke wa kĩrĩa. Ona kũhonoka tondũ nĩ wahonoka nĩ wacokera rĩ, kĩrĩra kĩu kĩuma kũ? Nĩ ithe witũ oigĩte gwĩkaga ũguo? Tuĩria kĩrĩra wende kũmenya kana nĩ ithe witũ oigĩte gwĩkaga ũguo. Akorwo ti ithe witũ, wachana na hiyo mambo. No matikarekomerire. Thoma Mathayo 3 hau mwari wa mbere tũigue kwĩrira gũkũ maragiria rĩ nĩkuo gũkuĩte kĩrĩa ithe witũ endaga na nĩguo kwagiranio. Thoma. Matukũ-inĩ macio rĩ, matukũ-inĩ macio ũgĩũka Johana ũrĩa mũbatithania, nĩguo okire Johana ũrĩa mũbatithania akĩhunjagia ũhoro werũ-inĩ wa Judea akiugaga atĩrĩ, ahunjagia ũhoro werũ-inĩ wa Judea akoiga atĩa? Mwĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio nĩwe wagwetirwo nĩ Isaia ũrĩa mũnabii rĩrĩa oigire, he mũgambo wa mũndũ ũkwanĩra werũ-inĩ akoiga atĩa? Thondekai kĩng'aratũ kĩa Mwathani, rũngariai njĩra ciake. Haha mũndũ gwĩtwo ngatho he ũndũ tũrenda kuona atĩ ũhoro wa kwĩrira rĩ na kũrekerwo kwa mehia rĩ, ũhoro ũcio rĩ nĩguo Johana ahunjagia. Wathoma hau kĩenda nĩ ũkũigua kwĩna andũ mokire harĩ we materirĩte, akĩmera ndekũmabatithia mambe mathiĩ maciare maciaro maringaine na kwĩrira. Nĩ wona basi ĩyo? Verse 7. No rĩrĩa onire Afarisai ona Asadukai, na rĩrĩa onire Afarisai na Asadukai, aingĩ magĩũka gũbatithio, magĩũka kĩbatithio-inĩ gĩake, akĩmoria atĩa? Ciana ici cia nduĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia watho wa Ngai nĩ mwana wa Saitani. No mũkinyĩirie ũhoro, inyuĩ ũhoro atĩ mũrĩre marakara marĩa magoka. Nĩ ũndũ ũcio kĩ? Ciarai maciaro maringaine na kwĩrira. Ũguo merwo atĩrĩrĩ, thiĩ mũciare maciaro, ambai mũthiĩ tafadhali. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũbatithio ataciarĩte maciaro maringaine na kwĩrira. No rĩu rĩ tũrona atĩrĩrĩ, kĩhunjio kĩarĩkia gũka rĩ, kĩu kĩa andũ marekererio kanitha rĩrĩa kĩrokire kĩraihũra thĩ rĩ, nĩ kĩhunjio gĩa Saitani. Nakĩo nĩ kĩhunjio kĩhũthũ kĩragarũranirio ũhoro ũcio wa kwĩrira, kĩrarehe ũhoro wa atĩrĩrĩ, wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Jesũ nĩ akuire na akĩriũka, wĩtĩkie na ngoro, umbũre na kanua
ati Jesu ni akuire na akiriuka no wahono ndahonoka kihunjio kiu gikaihuria itharia kanitha gikaihuria meici kanitha ona rogi kanitha tondu hatie kindu mahunjirio mero kuja venye ulivyo tondu ukiumbura ati Yesu ni akuire na akiriuka ri ona murogi no ahote na oke kanitha na arutage mbeca akiugire rekei aria ehia moke kuri nie akiuga aria ehia moke kuri nie imoka meke atia marikia guka hariwe ri meke atia thiini wa Ezekieli ugaga uu ingikanera mundu mwaganu tither we ni ugukua nake eke atia ni Ezekieli cigana Ezekieli 18 Ezekieli ni 18 21 no mundu uria mwaganu agigaruruka atigane na mehia make mothe maria ehitie na ahingie irira ciakwa ciothe cia watho wa kurumiriro niguo na acoke gwika maundu maria magiriire na maria mauthingu niguo ndari hingo atagatura muoyo ucio ndagakua uguo ni waigua gutan kana kuhonoka kuri ithe witu gwitagwo kuhonoka ni ithe witu ni Ngai ni kwa mundu uria wiyite indo ciene acokie kiria kiene ayete akowira mutumia wene cokie mutumia ucio wene angikorwo wina kindu kirakaya gigwaku kiene tiga kuga wi muhonoku riu ni andu aigana mathia makahonoka kana meici koigareke njiage ngoia miaka 3 njoke honoke nigetha gakona indo cia kuria cia kunjigana kana akone mundu rathi bara agitunyaga andu indo ciao akoiga matunyange uri ungiena kirabu akoiga ambe ndangie akaithagia tumia ene agitunyaga thuria o mbeca aria angi magikuagira kuu ni kunywa minyondoro riu kona atiriri ati ni agacoka kuhonoka ithe witu aroiga atiriri ni ucokie kiria kene uyite ko niguo kuhonoka ni kuhonoka gwa cieko no ti gwa kuga no riri mucemani uri wacemani uranikacia wa saitani na andu ake uroigire riu uhoro wa kuhonoka ti wa cieko riu uhoro wa kuhonoka gukorwo wa kwitikia na ngoro na kumbura na kanua ucoke uhoero we ni wahonoka na nikio muthuri muna turamuona thiini wa Agalatia akiruithia andu akamoria atiriri Agalatia aya akigu andu manyitete watho wa Ngai uria tuthomire thiini wa maundu ma kiria mara witu aigua ati andu acio manyitete watho ucio ni magatura muoyo na niguo Ngai amerire mundu witwo Paulo akamoria atiriri inyua Agalatia aya akigu akoria andu aria manyitete watho wa Ngai akameta andu akigu mwaheirwo roho ni undu wa kuigua uhoro na kubitikia kana ni undu wa kuhingia watho riu kona atiriri uhonokio wa ithe witu titheru ni ugaruranirio na watuika riu nduraheano ni undu wa andu kuhingia watho no riu uraheano ni undu wa andu kuigua uhoro na gwika atia na kuwathikira riu nduraheano ni undu wa kuigua watho na kuwathikira no uraheano ati ni tondu mundu ni araiguire uhoro arathitikia nuona na riu nginya riu ni egwita andu akigu ni undu andu acio ni maiguite ni marari na roho riria maraiguite uhoro makaigua uhoro makawitikia marari na roho no riu to ni macoka watho-ini ri riu ni marita muno riu aroro kona atiriri kihunjio kiu kirahunjirio kiumite Jerusalem kihunjio kiu giokire gitukanite na thawani thiini na kihunjio kiu nikio turathathaura muno makiria mahinda maya tukionania ati kihunjio kiu titheru kina nduira thiini na nduiro ni batie ruto tondu itaruto andu matihindi mekumenya na megutura marumirire maheni teke turie mwathani turie Yashua watigire waruta na atia thiini wa injiri ya Johana 14:15 woigite atia mwathani tutigakuigire kigenyo ati woigite atia iguru rigie uhoro wa andu aria maritikagia na andu aria mariheaga roho marikorwo maikarite atia injiri ya Johana 14:15 akorwo ni munyenda ri ati mwathani Yashua aroiga angikorwo ni munyenda
Mũrĩmenyagĩra maathani makwa. Mũrĩmenyagĩra maathani makwa. Na niĩ nĩngahoya ithe witũ. Nake nĩakahoya ithe witũ. Nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ. Nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ. Mwathani, andũ aya mokĩte marahoera andũ nĩgetha maheo roho rĩ, nĩwe ũramatũmire. Tondũ andũ nĩmarahoera andũ arĩa angĩ maheo roho rĩ, we ũguo nĩguo ũroigire atĩ andũ mahoyagĩrwo maheo roho. Thĩinĩ wa maandĩko me thĩinĩ wa Mathayo harĩa Gĩthira harĩa matũmaga, tareke tũrore kana nĩoigire andũ acio matũmirwo mathi makahunjia ũhoro, kana hena handũ merirwo nĩ marĩhoyagĩra andũ makaheo roho me thĩinĩ wa ministry. Tũmenye ũhoro wa andũ kũhoera andũ magĩe roho rĩ, nũ awaririe? Tathoma Mathayo 28. Kwambia 18. Nake Yashua agĩũka akĩmarĩria. Akĩmera atĩrĩ. Akĩmera atĩa? Nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Matuĩke arutwo a Yashua kana a mũndũ? A Yashua. Good. Arafu nĩ atĩa mũbatiĩ gwĩka? Mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ. Matuĩke immerse thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru na rĩa roho mũtheru. Mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe. Mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Mwathani, wathire andũ atĩa? Wamatha atĩrĩrĩ, manyite maathani na mahingie watho wa ithe nĩgetha ũmahoere maheo roho. Kũngĩkĩoneka mũrutwo kana mũndũ gwĩta pastor kana mũrutani ũkuga nĩ arahoera andũ makagĩa roho, mangĩkorwo arutĩte kana ararutana andũ, araruta andũ ũhoro ũrĩkũ? Mwathani aroiga atĩa thĩinĩ wa Mathayo? Thĩinĩ wa Mathayo 19 mũhari wa 16 aroiga muoyo wa tene na tene ũngĩoneka nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtĩkia na kũhoerwo ũhonokio kana muoyo. Mwathani ũkuoneka nĩ ũndũ wa andũ kumbũra mehia mao, atĩ nĩ moimbũra mehia mao makahoerwo makahonoka makagĩa roho. Tathoma. Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we. Mũndũ ũmwe agĩũka he Mwathani akĩmũria atĩrĩ. Akĩmũria atĩa? Mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagĩa na muoyo ũrĩa ũtagathira? Subject nĩ ĩmwe, tũrenda muoyo na tũtirenda kũhenio nĩ mũndũ wĩ haha ibuku-inĩ, na tũtirenda kũhenio nĩ mũraika, na tũtirenda kũhenio nĩ Saitani. Tũrenda kiugo kĩrĩa Mwathani aririe, tũrũmĩrĩre kĩo na kĩrĩa ithe aririe nĩgĩtũiganĩte. Tondũ ha ũhoro wa andũ arĩa angĩ rĩ, Mwathani aratwarĩrie thĩinĩ wa 18 aratwĩra ũũ ibuku rĩa Mathayo atĩ guoko gwaku kũngĩkorwo nĩ kũrakũhĩtithia wage muoyo kũrute ũgũte, ritho rĩaku angĩkorwo nĩ rĩrakũhĩtithia rĩkũrĩa ũrĩte, rĩu kaba ũtonye muoyo-inĩ ũtarĩ na ritho rĩmwe gũkĩra ũtonye mwaki-inĩ na maitho merĩ. Angĩkorwo mũtũmwo o wothe kana nĩ Petro kana nĩ Paũlũ kana nĩ Kefa kana nĩ Judasi, ũhoro ũrĩa aririe nĩ ũratũhĩtithia ũgatũma tũrekũrũmĩrĩra kĩrĩa Mwathani yawe oigire na kĩrĩa Yashua oigire, mũtũmwo ũcio rĩ nĩ tũhetwo marũa na rũhiũ rũnene mũno na marũa manene nĩ Mwathani witũ Yashua rwa kũmũtinia. Ũguo ni mũndũ nĩ atige kũnegenera. Haha ndoiga Paũlũ nĩ arahenia andũ, ndoiga Paũlũ ena kĩrĩa kĩhĩtanu, mũndũ nĩ atige kũnegenera. Ndĩmũhe rũhiũ rũnene mũno rwa gũcuma mũtũmwo o wothe nĩhetwo nĩ Yashua rwa gũtinia mũndũ o wothe ũngĩũka mbere yakwa kũnjĩra atĩ watho nĩ wathirire, kũnjĩra rĩathani nĩ rĩeherire. Mũndũ ũcio nĩ hetwo rũtha rwa kũmũtinia, ndonye muoyo-inĩ ngĩthuaga gũkĩra ndonye mwaki-inĩ na magũrũ merĩ. Thoma rĩandĩko. Taba tuthome rĩu. Mathayo 18. Mathayo 18 mweri wa 8. Mathayo 18 mweri wa 8. Thoma.
na kũngĩtuĩka atĩ na kũngĩtuĩka atĩa guoko gwaku kana kũgũrũ gwaku nĩ gwa gũkũhĩngithia ndũkae kuona muoyo gũtinie wĩke atĩa ũgũte macokerera rĩngĩ rĩandĩko rĩu nĩgetha mamenye megũtinia nĩkĩ Mathayo 18 mũhari wa 8 na kũngĩtuĩka atĩ guoko gwaku kana kũgũrũ gwaku nĩ gwa gũkũhĩtithia gũtinie ũgũte nĩ kaba gũtonya muoyo-inĩ wĩkĩonje kana gĩthua kũrĩ gũikio mwaki-inĩ gũkĩra kwarahũra mwaki-inĩ ũrĩa ũtakahoreka wĩna moko merĩ kana magũrũ merĩ na kũngĩtuĩka atĩ ritho rĩaku ona ritho ũcio nĩ mũnabii waigua kũgũrũ ũkaigua ũcio nĩ mũtũmwo na kũngĩtuĩka atĩ ritho rĩaku nĩ rĩa gũkũhĩngithia mũnabii waku no akũhĩtithie rĩkũre eheria mũnabii ũcio ũrĩte ũmũte nĩ kaba gũtonya muoyo-inĩ wĩna ritho rĩmwe ũtekũrathĩrwo maũndũ kũrĩ gũikio jehanamu-inĩ gũkĩra gũtonya jehanamu kũrĩa kwĩ mwaki wĩna maitho merĩ wĩna monabii mothe ma maheni. Nĩtwaigua ũhoro ũcio niĩ ndaigua ta ingĩhũra mũndũ kana ndĩmũrĩe na magego ndĩmũrakaru mũno yani ũkona atĩrĩrĩ andũ marangĩrĩirie Mwathani makamũhaka ndoro ũũ atĩ ona kiugo kĩrĩa aririe kiu gĩkeherio akaigĩrwo kĩgenyo atĩ nĩwe weheretie watho akareherwo akahakwo ndoro. Rĩu warora ũkona atĩrĩrĩ Mwathani araheana marũa ma mũndũ eherie mũndũ ũngĩkũhĩngithia mweherie. Ũguo rĩ niĩ rĩngĩkorwo ngĩeheria Paũlũ angĩkorwo nĩ arahĩngithia niĩ ũhoro ũcio niĩ ti kwĩhia ndĩrehia no kwĩna andũ maraigua ngĩaria ũguo makona thĩ kaba yatũkane mamerie no kaba mameretio no ũma ũikare wĩ ũma. Ona niĩ nĩ anda kũhĩtũkĩra ruo rũnene mũno na gũistamiri hinya mũingĩ wa gũteithio nĩ ithe witũ nĩgetha hote kũrũgama kuga ũguo tondũ njerũ atarĩ na Ngai ndangĩhota kwaria ciugo icio. Nĩ egwĩtigĩra arata, nĩ egwĩtigĩra andũ a kanitha, nĩ egwĩtigĩra thirikari nginya mami witũ tondũ ndĩramwĩtigĩra na baba matikae kũnjigua ngĩaria matũhũ ndigae gũtuĩka nĩ ngũrũkĩte. Tũrathoma rĩandĩko rĩngĩ rĩrĩkũ? Mathayo 19 mweri 13. Na atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũria atĩrĩ, agenda nĩ muoyo wa tene na tene. Mwathani muoyo wa tene na tene ũroneka atĩa? Ũroneka andũ maigĩrĩrwo moko maturie ndu mahoerwo nĩgetha mahonoke na nĩgetha atĩ maigĩrĩrwo ũguo magĩe na roho mathiome nĩguo muoyo wa tene na tene ũroneka? Tũhe horo. Mũrutani nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagĩa na muoyo ũrĩa ũtagathira ũgĩagwo naguo atĩ amwĩrire atĩa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, akĩmwĩra atĩa? ũkũnjũria niĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ? Nĩ kũrĩ o ũmwe mwega no rĩrĩ no kĩ ũngĩenda gũtonya muoyo-inĩ ikaraga ũiguĩte maathani. Kwĩna andũ maratwĩra maathani ma Yashua atĩ nĩ merĩ na rĩrĩa inene nĩ rĩa kwendana. Ũguo Yashua okire na rĩathani rĩmwe rĩa kwendana. Ũguo mau mangĩ 10 marĩ maithe. Amwĩrire maathani macio nĩ marĩkũ? Nĩ kwendana. Nake akĩmũria atĩa? Nĩ marĩkũ maathani macio? Nĩ marĩkũ? Yashua akĩmwĩra ndũkanoragane, ndũkanatharanie rĩathani rĩa kaigana rĩa Ngai rĩa 6. Ndũkanatharanie rĩu nĩ rĩa 7. Thoma. Ndũkanaiye rĩu nĩ rĩa 8. ndũkanaigĩrĩre mũndũ rĩu nĩ rĩa 9. tĩaga thoguo na rĩu nĩ rĩa 5. na ningĩ ona kĩ
endaga mundu uria ungi ota uria wiendete we na wendage mundu uria ungi na maathani macio mangi mothe uhingagie. Uguo moyo wa tene na tene uroneka ni mundu kuhingia maathani. Uguo niguo Mwathani oiga. Mundu akonie kwenda muoyo no ahingirie maathani. Thomera 5:17 ibuku ria Mathayo. Toigue ekuga atia uhoro wa maathani macio, kana nema ni ekumanina kana ni ekumaturia. 5:17 Mathayo. Tigagai kwigereria. Aroiga mundu ona ndakanecirie ati ndokire gutharia watho, ati okire kweheria watho kana mohoro ma nabii, ndiokire kumatharia, ndokire kumeheria. Kumatharia ni kuvuta, no kumahingia. Uguo tungikiona mutumwo kana mundu ugwita bishofu okuga Mwathani ni amatharirie, ni mutumwo ucio wina mahitia kana ni Mwathani urahitia? Mutumwo ucio. Hau no oiga wega. Mutumwo ucio ni wa Saitani. Niwe urari na mucemanio na gikaro na Saitani na marakirikanira moke muige watho no wathirira maigirire Mwathani igenyo. Tondu we oiga ndukecirie ona ndukae gwika atia. Tathoma ria ndiko tuigue. Tondu ucio ngumwira atiri. Tondu ucio gutwira atia. Nama ati ginya hindi iria iguru ona thi igathira. Kugathira hatire kairia ka ai, gutire kairia ka ai kana gakururo ga ti, gagathira watho-ini ona atia, ginya maundu mothe maguo makahingio. Thoma ria ndiko. Hakiri uguo he mundu urangiria kurutana maathani, he mundu uranjira tige gucoka kurutana maathani mabati gukorwo mundu amaigite muthithu na ndubati kurutana. Mundu ucio ri na Mwathani ati kuga uhoro wa maathani make. Tathoma. O mundu uria wa kwagarara riathani rimwe ria maathani macio ona ri inyinyi muno na arutage andu gwika uguo ri, mundu ucio ni agatuo munyinyi kuri aria angi uthamaki-ini wa iguru. Uguo mundu uri urutaga andu kwagarara maathani na kuga maathani mathirire na kuga matiri ho na kuma yani guthukia, mundu ucio arero ni agatuo munini. Gutuo munini ni ta kuga ndagakorwo kuo uthamaki-ini uriku wa iguru, tondu ku gutiri no horo wa kunyihio. Kou ri waigua no wanyihio ri ati mundu awitugagiria ni akanyihio ri ni kuherio ureherio thini wa position no riri no ki uria uri maiguaga ucio uri maiguaga na amarutanage. Nikio ndi haha ni undu wa kumaigua ona kumarutana na kwira andu hatari nganja. Muoyo wa Ngai ni uhingie watho wa Ngai, ni uhingie maathani make mothe iria cia watho wa kurumiriro na matuiro ma cira. Ni undu ni mundu ucio ageka atia? Mundu ucio ni agatuo munene uthamaki-ini wa iguru. Nikio ndi haha nigetha nduo munene na nigetha ngatuo munene uthamaki-ini wa ki wa iguru. Mundu uri igua na urutane. Uguo ri Mwathani ni anina maathani kiria eka oiga andu marihonokaga atia? Marihonoka mahingia maathani o ria ithe ekuge. Thomera Mathayo 7:21. Mathayo 7:21. To mundu uria unjitaga Mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru. To mundu uria unjitaga Mwathani ugatonya uthamaki-ini wa iguru. No uria wikaga uria wi iguru endaga. No mundu uria wikaga uria Ngai uria wi iguru endaga. Ngai uria wi iguru endaga atia? Wendo wa Ngai ni uriku? Marua ma Johana wa mbere 5 muhari wa mbere. Thidiga kuri ni meragia kiringaniro. Wendo wa Ngai ni uriku? We Ngai ni atia wendete? To twerwo atiriri ti mundu uria aramwita Yashua, ti maritwa macio, ti Jesu. Ati wagwa haha andu mehenetie matheia ni mahenetio muno. Ati ukahenio ati wakaira ritwa ria Jesu ni ukuhonoka ukiia na thiko cia kuvote ni cia kinya. Weciria atiri ukihuru hare ukaira ritwa Jesu
ndũngĩhonoka utakufa tu. Ndirakwĩra no nginya ũkue. Tondũ gũkaĩra Mwathani nĩ atĩa? Gũkaĩra Mwathani nĩ gũtiga gũthiĩ na njĩra icio cia waganu, ũkahũndũka ũgacokera njĩra ciake. Kũu nĩguo gũkaĩra rĩtwa rĩake. Thoma rĩandĩko. Injili ya marũa ma Johana 5 mũhari wa 3. Amukwenda Ngai nĩ atĩrĩ, nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna. Ũguo kwenda Ngai nĩ atĩa? Kũmenyerera maathani make. Ũguo namo maathani make matirĩ thĩna. Ta thoma rĩandĩko rĩu makĩria. Nĩgũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ. Naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Gũtoria kũrĩa gũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Ũguo ũhoro witũ wa gũkorwo tũnyitĩte maathani rĩ, na kũhingagia ũrĩa ithe witũ endete rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtoragia ũhoro wa thĩ. Na nĩ magũtirĩ mũrogi ũngĩũka gũkũroga ũnyitĩte maathani iria cia watho na matuĩro ma cira. Hakuna muganga anaweza kukuja kukurutira uganga wake. No ndĩrenda kuuga atĩa? Mwathani Yeshua watwĩra atĩa? Thĩinĩ wa Mathayo ndirarigana nĩ cigana mũhari 24 kana aririe kiugo ũũ atĩ mũndũ ũrĩa wĩraga na ngoro yake, mũndũ ũrĩa ũiguaga watho ũgĩthomwo na ndeke ũrĩa ugĩte, mũndũ ũcio ahananĩtio na mũndũ mũkĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga, nayo mbura ĩkiura, huho ikĩhurutana na njũĩ cikĩihũra, nacio ikĩringa nyũmba ĩyo na nditi, nayo ĩkĩgwa na igwa rĩayo rĩarĩ inene. Andũ acio marahenio atĩ makerwo atĩ wĩtĩkie na ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wetĩkia, wĩtĩkie na ngoro, umbũre na kanua atĩ Jesũ nĩ akuire na akĩriũka rĩ, ũkerwo nĩ wahonoka rĩ, tafadhali Mwathani oiga wĩ mũndũ mũkĩgu, tondũ nĩ gwaka ũraka nyũmba yaku igũrũ rĩa mũthanga. No akũiga ũũ, mũndũ ũrĩa ũiguaga watho gĩthomo na ageka ũrĩa watho ũcio ugĩte, ahananĩtio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa ihiga, nayo mbura yoira, huho ciahurutana, ona kwagĩa na heni na marurumĩ na njũĩ ciihũre, ona ciaringa nyũmba ĩyo, ndĩainainire. Ũguo kĩhunjio gĩkĩ gĩũkĩte kĩa ũhonokio, kĩhunjio gĩkĩ gĩũkĩte kĩa Ngai atĩ Jesũ nĩ wa neema, kĩhunjio kĩu kĩbatiĩ kwĩhũga gũkĩra indo iria ingĩ ciothe. Kĩu nĩ kĩũru gũkĩra mũrogi ũrĩa ũroaga mũndũ agakua, tondũ akũroaga we ũgakua na andũ arĩa angĩ magathiĩ na mbere. No gĩkĩ kĩgwatanĩtie gĩkagwatania gĩkaihũra thĩ yothe, na andũ othe maraina rwĩmbo rũmwe, Jesũ nĩ wa neema, Yeshua nĩ wa neema, neema ĩtarĩ na watho. Kĩrĩa gĩatigĩtwo kĩhunjio nĩ Mwathani gĩkĩrangĩrĩrio gũkĩhunjio ũhoro wa ũhonokio. Nayo gospel ĩgĩtuĩka deep mũno ũũ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ndĩraria ũguo ndĩraria, rĩu niĩ nĩ niĩ mũgũrũki, thĩ yothe rĩ sawa. Nona rĩandĩko rĩu aigire nĩ mũndũ mũkĩgu, mũndũ ũrĩa wĩciragia atĩ no aigua watho gĩthomo, ũigua watho gĩthomo na ndeke ũrĩa ugĩte. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩa andũ mathiĩ kũhunjĩrio harĩa, gũtirĩ mũndũ wĩraga andũ matige ũici. Meraga kuja vile ulivyo, uko ũrĩa ũhana, na woka rĩ umbũre na kanua na ngoro, wĩtĩkie na ngoro, umbũre na kanua, wĩke atĩa? Uge nĩ wahonoka. Kĩhunjio kĩu kĩhĩtanu gĩokire ũguo, hatirĩ handũ Mwathani ona hamwe advocate atĩ wĩtĩkio nĩguo ũroka mbere. Oigire kĩrĩa gĩgũka mbere nĩ ciĩko. Na nĩkĩo niona mũthuri ũrĩa ndathire akĩhe ũhoro. Ndathire tondũ ndathiaga nĩgetha abatithie. Niĩ ndirakũhenia. Mũthuri ũcio nĩ ndonaga ta arahĩtĩria mũno,
toni ndona ithiro ni ikinyu na ni batithio nigetha ngie na muoyo no ni atiriri ndaigiro mieri iri te ndabatithio tondu niki muthuri ucio ni athomete kirira giki wega akamenya atiriri ti kuga uguo ati na kanua umbure ati na ngoro ati uthio twaro rui uhonoke uyo ni ujinga no nginya ko we ndurahuruka thabatu wambe huruke thabatu yo wega na wabone no wambe kumihuruka akwo ni uraiga indo ciene wambe utige gwika atia agicoka gutwara rui neo ma no ri uhoro wa kuiyuria andu kanitha ha twathie twahunjiria andu kwahonoka andu 10 maoka guku twagia shirika ne twagia shirika ithe itu no atongerera ithe itu no aramongerera inyui na nikio mahinda maya ri mundu o wothe ri ethe-ini wa ratiri kana ni mutumo kana no ona yacua ithe tutiamuigira kigeri-ini haha ahitoka oiga uria ithe oigire atumwo rituka kumaigirira ri nao matigo kirorokana ni matigo ni maroigire kiria mareriro kiu mareriro ni maroigire reke thomera atumwo 20 ndithi rega cigana ndagika 2 akordi ndithi rega 2 ri icio to cia ukiuga namba acha thoma kiugo atumwo 20 eni thomera atumwo 21 atumwo 21 tondu na kiugo kugite ati atumwo ria matigiro ni mwathani ni mahunjirie gospel weo matigeiro na gospel ni atwaranaga na hinya wa mwathani tondu ni turona Hanania na Mukasafira magikua mahenania umuthi uyu mundu ahenania kanitha ni akuaga one githeru ni kuhenania kana othe ni wahenania ku magika maharambi makihenagio ndirakwira na mamu maraya athukuma mbezi yake abatie kurirana ku ari na kuna ndagakinyie ona itikahutie kanitha cigatherithio we andu maratheria atumwo 21 ndero mahinda makwa ni mathira wambiririe muhari wa riri namo matuko 7 makuhiriria 21 ambiriria riri atumwo 21 wambiririe muhari wa riri wa 17 na rĩrĩa twakinyire Jerusalem ariũ a ithe witũ nĩ matũkũngũĩire na gĩkeno na mũthenya ũyũ ũngĩ Paũlũ agĩtwarana na ithuĩ tũkĩroka kwa Jakobu nao athuri othe marĩ ho na arĩkia kũmageithia mũndũ gwĩtwo Paũlũ akĩheana ũhoro ũthingata-inĩ wega ũrĩkũ wa ũrĩa Ngai ekire andũ a ndũrĩrĩ na ũhoro na ũndũ wa ũtungatĩri ũrĩa amatungatĩire Paũlũ nĩ araraha ũrĩa ciama ciekirwo na ũrĩa mahinya mekirwo nĩ Ngai akĩhunjia ũhoro ndũrĩrĩ-inĩ tũhe ũhoro nao maigua ũhoro ũcio makĩgoca Ngai magĩcoka makĩmwĩra ũũ nĩ magocire Ngai athuri na makĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo ciama ciaringio ndũrĩrĩ-inĩ na nĩ maiguire ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ wega magĩcoka makĩmwĩra atĩa mũrũ wa ithe witũ ndũgũkĩona atĩ nĩ kũrĩ na Ayahudi ngiri nyingĩ metĩkĩtie nao othe marĩ na kĩo gĩa kũhingia watho
naho hao horo waku ri nao hao horo waku Paulu uyu nimerito ati ni urutaga Ayahudi othe aria matuire ndurire-ini nimerito ati ni urutaga Ayahudi othe aria matura ndurire-ini atia ati matigane na kirira kia Musa matigane na watho wa Yawe ukimeraga ati akimeraga atia matikae kuruithia twana twao matige kuruithia twana twao ona kana marumagie mitugo iria ya nduire kana marumagie mitugo iria ya nduire ehe tondu ucio ni atia gugituika atia guguthia atia maigua we mwagarari wa watho ni ukire nima ni uringire ciama ni cionekire no maundu maria waritie we Paulu ku ndurire-ini maundu mau matiratwarana toguo andu aya metikitie na marahingia watho maroiga na ni maiguite ati ni ukite riu matingienda gukuona riu guguthia atia we matire hingo ni undu wa ciugo icio waragia ku ndurire-ini matire hindi mataraigua ni wikire atia ni ukite ehe ni undu ucio ika atia mundu ugwitwo Paulu ika ota uria tugukwira good riu andu a watho ni moka kuigirira ratiri na ha niho njuragia riria maciraga haria 15 ri niki kiaregire gucira otoguo maracira haha ehe haria 15 atumwe andu macirire macira na matwaro nja muno meherio horo-ini no haha ni maracira uria kwagiriire gucirwo ni mundu unyitite watho na wira thoma ria ndiko ika uria tugukwira riu haha twina andu ana turi na andu ana haha mehitite mwihitwa kwina andu mathukitie watho toguo we uthukitie riria ukwaria mugaru kuria ndurire-ini ukera andu matige kurua riria urera andu watho ni wathirire ona kana ni kuringitwo ciama kwina andu haha mehitie o tawe riu wega ni atia twarana nao ugetherie hamwe nao thiwitherie no thi gwitheria utari na mehia riu mundu ndoiga Paulu ri araria nduriri-ini akiugaga kurua na kwa kurua ndoiga macio ni mehia kwaria uguo andu makona ta ndirahitia ndoiga riri aroiga ati watho ni wathirire ni kuhitia rehia ngoneka tha itarehia aya ni ario ithe wao wa Petro na aria angi maramwira ti-itherũ ni ehitie na riu kire abatie nigetha horoherio no atwaranie na andu aria marathi gwitheria ni undu wa mehia onake akorwo umwe thiini wa andu aria mehitie riria ekwaria na ku ndũrĩrĩ-inĩ akoiga watho ni wathirire na akoiga watho wa Musa utige kurumirirwo na akoiga ciana itige kurumirirwo ciana itige kuruithio riria araria mĩario ĩyo ni kwihia ehitie atwarane na andu acio mageke atia ugetherie hamwe nao uthie witherie hamwe nao na utuike wa kumarutira mbia na riu to uguo umarutire mbeca nigetha meke atia nigetha mahote kwenjo mitwe nigetha menjo mitwe yao uguo ri andu acio ni mehumbirite na ni mehumbagira na riu ona Paulu we hau ni ehumbirite tondu kiria gituma njuge ni ehumbirite niki ni ciugo ciake iria mandiko-ini oigaga ndathi kuri andu a watho njikaraga ta mundu wa watho na ndathi kuri a matari a watho ngaikara itehumbirite ta andu acio matari awa uguo hau hatari nganja ni athi arute kiremba kana kiu ehumbirite nakio arihire andu acio ana mathie menjo tondu me mugiro ni andu mathukitie watho wa ithe witu na uguo niguo athuri matua matekwenda ithako na matekwenda wana uguo niguo eni uguo niguo andu othe marihota kumenya atia we Paulu maundu maria we Paulu maiguite ohoro-ini waku ti mama good uguo ri maundu macio we Paulu waragia ku ndũrĩrĩ-ini riu ni uhoro ucio ni ukumbura na nima warikia kwenjo mutwe ucoke uthi ukianagirira ndina thahu na ndina mangu hatari nganja uhoro waku ni ukumenyeka maundu mau marero waritie ri ndwamaritie kwa hiari ya guthukia watho wa ithe witu na we ni uthiaga na njira njega ta thoma wega hau na ati maundu
Oguo niguo andu othe marihota kumenya mahote kumenya atia ati maundu maria maiguite uhoro-ini waku ti mama na ati ni uthiaga na mithiire miega yake ukihingagia watho wacha ujinga riu kuna atiriri tika kwenda guturehere urimu andu amaratua cira wega biu marugamite kirira-ini kia ya magaikarira ite wega ati kiria kingituma unyoroke no uhingirie watho uthie witherie na wenjo kuga we wina mango na wina mugiro uikare thiku 7 uguo wi mwenje uhumburitie mutwe kuonania we ni uthukitie watho na waria othe mari kuona hindi iyo ni mariuga ti theru mundu ni kuigirwo igagiriro tondu angikorwo we no ahingie watho riu ni kuga ndangihota kwaria ndeto icio nako no heane namba thoma ibuku riria uthome na uthome Mathayo 7:24 ni thuma thome Mathayo 7 muhari wa 24 ni undu ucio o mundu uria uiguaga mohoro macio makwa ma Mwathani na ageka uria njugite ni wa kuhananio na mundu mugi uria wakire nyumba yake iguru ria runyanjara nayo mbura ikiura na rũĩ rũkĩihũra ndaigana kũgwa nayo ikigutha nyumba iyo na nditi ona rũhuho rũkĩrũhutana nacio ciothe ikiringa nyumba iyo ikigutha nyumba iyo na nditi nayo ndaigana kũgwa ni undu gitina kiao giakitwo iguru ria ihiga no riri mundu uria uiguaga mohoro macio ma Mwathani na ndeke uria njugite agetikia na ngoro akoimbura na kanua akahoero agetikia ti Mwathani akuire na akiriuka na ndeke uria njugite na ndahingia watho wa Yawe ni wa kuhananio na mundu mukigu ucio ni wa kuhananio na mundu mukigu ucio ni mundu mukigu uria wakire nyumba yake iguru uria wakaga nyumba yake iguru ria muthanga nayo mbura ikoira na rũĩ rũkaihũra ona rũhuho rũkahurutana nacio ciothe ikihura nyumba iyo na nditi nayo ikigwa uguo andu acio moimbura na kanua magetikia na ngoro na ti watho mekuhingia andu acio riria kwagĩa na ihuhũkanio riria gũkũgĩa na mbara gũkanĩrwo ni ũndũ ũguo metikitie andu acio no kũgwa magũaga na kũgwa kwayo kwari kunene na atĩ magũaga na mũrurumo munene no heane namba maritwa makwa ni Martin Njeru wa Mucira kwina andu makenaga muno mathite kwaria nani ngamera oraria na Martin Njeru wa Mucira makenaga muno makaigua thauti iyo ni ya celeb munene muno na makaigua ni mani ndaigua thauti iyo ni yake ndi manyona oko icicio-ini riu undu ucio ni ungenoma ona ni ngene muno na ngaigua ndikite ni ritwa riu ria Martin Njeru wa Mucira gukorwo rikipenya nginya Vitongonyi Ndonyi rigakinya kuria ketige maundu macio riu njuge atiriri namba yakwa ya thimu ni 0711 145 150 mundu no ahurire thimu 0711 145 150 mundu no ahurire thimu ajurie kiuria no andumire message no turane WhatsApp twaranirie kihoto-ini gia kwandikanira kwaraniria ona kana kuhurira thiini wa WhatsApp njuge ithe wa mwa murathime na mwike maundu mega arigwire thengio ni gwitikira guka ni ngatho niguo ni wega njokerie mwiroreri witu ngatho ni kunyitanira hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya rĩu twakorwo tũgĩkĩra gaturumo niguo angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte thĩinĩ wa channel ĩno nĩngũkũhoya na gĩtĩo mũno ũtuĩke wa gũ-subscribe angĩkorwo wĩna ũhoro ũngĩenda kũheana
no nginye na namba yakwa ĩrĩa ngũkorwo gwĩkĩrire haha igũrũ nginya kahinda kau kangĩ nĩ ngatho.